Kagame akihitithio ri aracoka arahurwo mbica na wa president maria othe marokite riu wi Kagame ni uramita cigana guthi na iguru ritu amita kenda niguo maiganane mitwe ri arenjeirwo karima ararikio nginya ha hips riu maraiganana na Dr. William Museveni ni muraihu guo ni ni muraihu biu tondu ira harari either president agukwa Dr. William pick up sturu ethi na kiarugame na hau thutha wa pick up sturu ethi marohaja pick up niwe angia president weta mwandamu wa guku wetagwo Suluhisho Abdul Fattah wa Somali Ethiopia othe riu make maiganane ri riu marange pick up na riu ucio Kagame arugame ngoti uguo handu hau tira ugikia ma president Sulu iguru ri mutienjere Kagame irima arenjerwo nginya hips na no arari muraihu hani mutu arari iguru riu arehine riu munene ni arari kuhitithia gutigirira uria Kagame ni ahitithia Dr. William ni arathiete tuma mohoro-ini na macaria ningi ni gucoka auge ati minister wa mititu Aden Duale araneo mathaga mawathani umuthi ekune gukoragwo na mathaga ni makuharukio uguo niguo hote gwathana riu mwena ucio oguo ni mathaga riu ni riri ongorwo ni federeo nginya federeo ya uhoro wa ruhonge rurie naruo ona kuo ni kuri federal ongorwo ni ta ofisi iyo ofisi ndu ina maundu ma mwena ucio akaneo riu ma ofisi ya mwena ucio tondu ekunerwo kuu ofisi-ini riu kune maundu ma mititu one kureiraga na nyamu acoke riu aneo riri nona borithi cia mititu acio borithi ya mititu nao ri no nginya heo uniform teo aikare ta borithi wake wa mititu wa mititu acoke thi amenyithanio na nyamu itikamure ya gaka nĩ gaturu ĩno nĩ mbwe nĩcikewe nĩwe mdosi nĩwe mdosi no nginya amenyithanio ekwanjia wĩra ũmũthĩ ũcio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 5 ũcaria wa Maina nĩ gũka aroka haya kũrĩa kwa rĩrĩ